Kwa ihinda rũĩ rwa Nairobi rũkoretwo rũrĩ thĩna mũnene kumana na gĩko kĩrĩa gĩteagwo rũĩ-inĩ arĩ nĩ hamwe na gĩko gĩa kĩoro na rũgereire gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mĩhang'o ĩrĩa yothe yanambĩkwo harĩ gũtheria na kũgitĩra rũĩ rũrũ ndĩrĩ yaciara matunda. Rĩu thirikari ĩkĩiga keheri-inĩ ciringi birioni 22 kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya Nairobi River Commission harĩ gũtheria, kũgitĩra na kũgacĩrithia rũĩ rũrũ. As we said, all Kamĩtĩ ya NRC nĩ ĩrehete hamwe anyiti itemi matiganĩte arĩa nĩ hamwe na honge cia thirikari iria irũmbũyanagia na marĩa matũrigicĩirie, thirikari cia kaunti kũrĩa rũĩ rũrũ rũgereire, rũhonge rwa KENHA na kambuni cia andũ kĩũmbe nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa ũndũ ũyũ ũgũkinyanĩrio. All of us present here Akĩhingũra kĩgomano gĩkĩ kĩa anyiti itemi aya, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũtambũrũkia wa mahinya Teresia Baika augĩte ũndũ ũyũ no ũkinyanĩire maũndũ mangĩkwo ngũrani na ũrĩa makoretwo magĩkwo hau kabere. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa NRC Brigadier Joseph Muracia akiuga ũndũ ũyũ ũgũkorwo na ũguni ona mĩaka ya thutha-inĩ. If we want to succeed, please let us not do this thing the same way all the time and expect different results. This is President's priority. One of the things he's so passionate about. One of the initiatives he wants to personally deliver. We cannot fail the presidency. It is this action plan that will define the future of the pollution menace in our rivers in general and particularly within Nairobi Rivers Basin. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa NRC Ndagĩtarĩ Pamela Olet, thutha wa gũtheria rũĩ rũrũ rwa Nairobi nĩ megũtigĩrĩra maĩ marĩa megũkorwo magĩtherera rũĩ-inĩ rũrũ nĩ matheru na no mahũthĩke maũndũ-inĩ matiganĩte na gũtura mĩeke ya mawĩra. We are not just talking about cleaning Nairobi River, but identifying with what can Nairobi River offer to the five pillars of government in transformation. If you are upstream, lower stream, we realize the potential of the river basin as a food security source. We need to integrate technology in our implementation. We have interacted with the innovations on wastewater management. We have interacted with innovations on water quality monitoring. Harĩ gũkinyanĩria mĩhang'o ĩno, andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na rũĩ rũrũ no nginyagia makorwo makĩehera kambuni iria iteaga gĩko rũĩ-inĩ rũrũ ing'ethanĩro nacio na mũingĩ ũthomithio bata wa kwaga gũte gĩko rũĩ-inĩ rũrũ. Mĩhang'o ĩno ĩkĩambĩkwo kwambĩrĩria tarĩki 24 mweri ũyũ. We must stop pollution. We must protect our catchment areas from damage and degradation. And we must put communities at the heart of these activities. Yes, we have an El Nino event that is projected, and some of the activities that we're talking about will be working towards dealing with that. Ũtheria wa rũĩ rũrũ ũrahutia kaunti ithano iria rũgereire, iria nĩ hamwe na kaunti ya Nairobi, Kiambu, Kajiado, Machakos na Makueni. Na thutha wa kũrĩkia wĩra o ta ũyũ nĩ ũgũtambio njũĩ-inĩ ingĩ iria ithũkangĩtio guothe bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.